Kilomita 60 na thabarĩ ya ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 kuma mũciĩ wa Naikuru nĩkuo tonga wa mũtitũ wa Eburu ũkirĩire. Mũtitũ ũyũ ũrĩa nĩ mũciĩ kwa nyamũ itiganĩte cia gĩthaka o hamwe na ũhoreru wa mwanya ũrĩa ũkirĩte gũkũ, ũndũ mũndũ angĩthiĩ kuo kũhorereria meciria. Ũgemu ũyũ wa mũtitũ ndũregeire o thĩinĩ wa mũtitũ, ĩndĩ hakuhĩ naguo ndĩraingĩra mũciĩ kwa Irebe wa Kariuki, mũrĩmi wa indo cia kĩmerera agĩtarĩria ũguni wa kũrigania na mũtitũ ũyũ. Naona kuma tene ndio ũhoro wa bata wa mũtitũ, no nĩ nyonete tũmĩingĩrĩte kũndũ kũingĩ na kũingĩ thĩinĩ wa Kenya. Nyonete kũndũ kwega tondũ tũriganĩtie na mũtitũ. Mũtitũ mwathi matũra marĩa mariganĩtie na mũtitũ mari advantage gwitũ nĩ kũmwe gwaku, tondũ rĩu mũtitũ nĩ ũtũmaga gũkorwo kwĩna rĩera rĩega, rĩera na mbura nĩ ĩkoragwo ĩ nyingĩ. Kuma kũrĩ ũrĩmi wa makorobia, macungwa, matunda ma thakame ma tree tomato na passion, Beniko gatagatĩ-inĩ ka ũrĩmi kĩhĩri ũrĩa ekĩrĩire na ũrĩa arauga ũgacĩrĩte wega kumana na rĩera rĩega na mbura ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa arauga yanjĩrĩirie kuma mũtitũ ũyũ watiga gũthũkangio. Ngĩambia kũrĩma serious rĩu ndatuĩka mũndũ wĩna family nĩ kwarĩ na riũa mũno, kwarĩ na ngĩana andũ magagĩa kũrĩa, tukaga mũikara nyũmba mũgagĩa kũrĩa. Rĩu andũ othe mathiĩte mũtitũ kũrĩma tondũ gwakĩmaga kĩndũ waru ciaumaga mũno. Rĩu no gũkũ tũtĩkĩtie no kũrĩme, no tũrĩme tume tũrute waru na kĩndũ kĩngĩ. Rĩu twathiĩte ithuothe kũu nĩkuo twarĩmaga, no thutha wa raino gĩtũmĩra andũ a forest o andũ ya KFS tũkĩrutwo kũu mũtitũ. Rĩu tũgĩcoka na gũkũ twambĩtie kũrigwo ũrĩa tũgwĩka, no rĩu tũkĩambia kũrĩma shingo upande. No thutha wa kahinda kanini forest mĩtĩ nĩyacokire, mbura ĩgĩcoka tũkĩambia kũrĩma tũkĩambia kũgetha. Ikinya rĩa ũramati wa mũtitũ ũyũ kũũthara kuma kũrĩ ũtemi wa mĩtĩ wanjĩrĩirie thutha wa rũhonge rwa mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS kũnyitanĩra na gĩkundi kĩũmbe kĩa Rainoak, na thutha ũcio gĩkundi gĩkĩ gĩkĩiriga mũtitũ ũyũ ndeto ĩrĩa yahũndũrire arĩa maũrĩmaga mĩgũnda-inĩ kwao kũrĩmĩra kuo. Ũrĩmi nĩ ũndeithĩtie mũno na nĩ nyonete baida ya ũrĩmi mũno, tondũ nĩ ũhotithĩtie kũrera ciana na ngaka mũciĩ wakwa na ngahota gũthomithia ciana, nĩ tondũ ona nĩ hotete gũthomithia ciana 2 university na ũngĩ form 4 na nĩ kĩrĩmo ndirĩ ndandĩkwo. Kũringana na Wairimũ augĩte thengia na ũrĩmi mũgũnda-inĩ gwake oho nĩ marĩmĩte njũkĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ, rungu rwa thothaitĩ itanyarĩ gũtigĩrĩra nĩ mahũthĩra ũtonga wa mũtitũ ũyũ gũtarĩ kũũthũkangia. Njũkĩ kũu nginya tuigaga kũu nĩ atũ tũgathiĩ kũrora na tũthiaga nĩkĩo tũrora forest mũno kwa hatari, na ngiuga mwaki nĩ wa kana nĩ kũrĩa kwĩna mwaki nĩthiaga ihenya mahinga maũndũ mothe. Kũrĩma nĩ kwega tondũ okorwo nĩ waru ciaku ũraruta mũgũnda, kila kĩndũ ũrahota kũrĩma na tũmĩrĩma ta waci nĩ ũramenya kĩndũ kĩu nĩ fresh na nĩ kĩega health yaku. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa Joseph Irebe nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Eburu, akiuga thutha wake kũhĩmbĩria ũrĩmi thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ nĩ athiĩte na mbere na kuona umithio. Wakati nakuja hapa wakati wa kiangazi ndio natumia ku irrigate shamba yangu. Ũgemu wa mũgũnda ũyũ wa Irebe akiuga kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra nĩ agucĩrĩria mbeũ njĩthĩ na Kenya arĩa angĩ harĩ ũramati wa mĩtitũ na ũrĩmi, kuona kũu nĩkuo tonga ũkirĩire. Organization montiona ũrĩmi tarĩ kĩndũ kĩega, no nyende transform cenjie meciria mao mahote ku-embrace ũrĩmi nĩgetha mone kũndũ mangĩka nĩgetha na gũkirute mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Eburu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.